Thayu Magathiti dakika mirongo iri na igiri umuthi ni muthenya wa Jumatatu ni mweri kenda mweri-ini wa December. Maya Magathiti. Gatheti ya Githweri, gatheti ya Taifa leo ni yandikite maundu maingi muno no maya ni maria ihete wari. Serikali inafaa kuinyoosha sekta ya elimu. Serikali iondoe ukungu kuhusu ajira za ng'ambo. Shule za malazi zilizofungwa sasa zirekebishwe miundo msingi iliyokosolewa. Onyo, wachukuzi waache tamaa msimu wa sherehe. Ni faini ya 20,000 kwa atakaye mkaidi msimamizi wa kijiji. Kaunti kushirikisha vijana katika kuitangaza jiji kama kivutio kikubwa cha utalii kimataifa Mombasa. Kenya yalenga masoko mapya ya kahawa na majani chai Uarabuni. Jiji la Nakuru juu kwa maambukizi ya virusi vya HIV. NAT yaitaka CSC yajiri washauri ili kuzuia visa vya walimu kujiua. Wakaazi jijini Nakuru kunufaika na mfumo wa kisasa wa maji taka. Ukosefu usalama waweka pabaya baadhi ya maafisa wa elimu. Sudi na Aladwa bado ni bubu bungeni miaka 2 mfululizo. Gachagua endelea kukosoa vikali serikali ya William Ruto. Kindiki asema serikali imefungwa mikono kuhusu IEBC. Raila ndiye ataamua mshindi wa urais 2027, asema seneta Ososi. Uhorosio wa Rigathi Gachagua nugo hetwa warie na bicene gekirwa yake na kadi kwa Gachagua arusha mawe. Ukosoaji. Naibu raisi huyo wa zamani aita serikali ya William Ruto dhalimu, akirejelea utekaji nyara na wakosoaji, kutokubali kurekebishwa na viongozi wa makanisa na kulemaza mchakato wa kuteua makamishna wa IEBC. Tangu kutemwa kwake, Gachagua sasa ni mwiba hatari unaochokonoa serikali ya William Ruto. Haya, maria me gatheti na ira na shiroshi na roro na dena gatheti thato gatheti ya Daily Nation gatheti na nira tarĩria wega uhoro wa ithagathago iria itutugeirie hindi ino tugwika tugicokereria maundu ma githomo. Gatheti no rari uhoro wa grade 9 crisis. Ithagathago ici ciegi grade 9 giki ni kirathi kiria tungiuga ni kirathi kiria kia mbere kia junior secondary none ociumia cigana na itigarite thukuru icokwo tondu twagetigaria o hanini thukuru igacoko igaikorwo igicokwo Januari 6 Januari mugwanja. No gatheti ino nerekete uthuthuria neko iga gutire meharĩrĩria maithiranu maundu marimo na unyihu warimo. Maya ni maundu makoretwo meho kirathi-ini kana irathi-ini cia junior secondary. Niko bati gukorwo kwina irathi. Gatheti ino yathiũrũrũka kundu kuingi ona gutuika irathi-ini irakohe kundu kumwe irathi itari irambĩrĩria gwakwo. Gĩkĩ nĩ gĩthĩna gĩetereirwo tondu ona kona irathi ciambĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ ndiũĩ kana igũkorwo irĩkĩte kahinda-inĩ ga ciumia ta 3. Na gatheti ino yacũthiranĩrwo iga kũrorete kũgĩa na gĩthĩna kinene kĩgie gĩthomo kia junior secondary kirathi gĩkĩ kĩa mbere kia grade 9. Ucio nĩguo ũndũ ũrĩa ũraheo ũritũ nĩ gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya The Standard. Gatheti na rari horo wa Raila's path to Addis paved with intrigues. Gatheti ino nĩgate jina ya Raila Odinga ya gũthiĩ kũrĩa AU nĩ ambĩrĩirie campaign nĩ akoretwo akĩhungũra mabũrũri matiganĩte ma Afrika. Kiumia kĩrarĩho nĩ arahungũrĩte mabũrũri 6 kũrĩa West Africa. No gatheti ino gatarĩria ĩno njĩra yake ya gũthiĩ kũrĩa AU nĩ njĩra ĩna nditi ciayo, nĩ njĩra ĩna ithioro ciayo, nĩ njĩra ĩgũgĩkorwo na icanjama ciayo. Raila Odinga arũgamĩte agetha gĩtĩ kĩa ũtongoria bũrũri-inĩ wa Kenya maita 5. No hihi rita rĩrĩ hota gũkorwo agĩkinyanĩra itanya-inĩ rĩake rĩa gũgĩkorwo arĩ na uge na utongoria thĩinĩ wa Afrika ĩrĩ yothe angĩkorwo nĩ gũkinyanĩra kũrĩa kwa AU. No haha ti handũ harĩa tũngiuga atĩ nĩ handũ hahũthũ. Nĩ egũgĩkorwo ena ũcindani mũnene mũno na ngĩũka nĩ ngũgũtarĩria ndeto icio ciothe. Gatheti ya People Daily. Gatheti ino rega list performing MPs. Aya nĩ MPs aria kũrĩa bunge gũtirĩ ũndũ mekaga. Aya nĩ MPs maremetwo nĩ wĩra biũ, matirĩ maria ona matirĩ magweta kaũndũ bunge. Moi mathurirwo gũthiĩ bunge gũikara ũguo, na hĩndĩ ĩrĩa maria nĩ kuga atĩ nĩ ndahĩtũkia kiria muingi utarenda. Amwe ni magwetetwo maritwa, actually ingi ni magwetetwo maritwa, na ni haragwetwo George Aladwa uyu ndaragia kuria bunge ona ndarearia. Irene Njoki wa Bahati
uyu wira ni omuremete biu Oscar Sudi wa Kapsabet hena Irene Kasaru wa Kitui wana muigwa etagwo guo na agi aigi aria hihi ngugiuka nigetha ngutaririe baadaye aria maremetwo ni wira na aria macuthiririo gutiri undu makoretwo magika wiki ni kuria bunge macio ni maundu maria marataririo ni gatheti ya People Daily nyambiririe na kurikiria gatheti ya Daily Nation. Thukuru itigaritie thi wa mweri umwe nigetha ikorwo igicokwo no thukuru nyingi gutire na mehaririria meho tugiuga ni mehaririria maithiranu maya ni mehaririria mwaka wa mukira arutwo grade 9 ni kuringana na uthuthuria wa gatheti no ndekia gatheti ni marathiite kundu gutiganite kurora mehaririria maya megi grade 9 ni marakora maundu ni maigi matire marambiriria kana maundu matari marekeka ni ma thukuru imwe irathi ni irakwo no kumwe gutire dalili ati ona wira uyu ni ugwikorwo ukiambiriria thukuru itacoketwo mweri wa Januari arimu anene ya mathukuru aria mariti matekwenda kugwetwo nigetha matigagicoke gutuika ni megukirerwo kana matire kuona thirikari ni maraiga mibango maingi ni rugamitio ni thirikari gukorwo itarekereirie mbeca aya ni arimu metereire mbeca ikorwo ikirekererio mbeca ici itire irarekererio koguo mawira maya matire marambiriria kumwe wira ni urathie na mbere no ni kuratuika ati ona wira ugithiaga na mbere mbeca irutitwo nyinyi muno na kwena guoya wa contractors kuruta wira utari mukinyaniru tondu megwikorwo makiruta wira makigeragia gutumira na guthikera mbeca nyinyi iria thirikari ihotete kurekereria no na thengia wa irathi gatheti ni roiga thina ungi munene ni tuge ni wagi kana unyihu wa arimu junior secondary kuma Januari igwikorwo ina irathi ithatu no junior secondary gutire gwakorwo na arimu akuigana kuma ndira yambiriirie January 2023 na gatheti ni roiga ni gukoretwo na thina ona thengia wa arimu 46 kwandikwo thina na unyihu wa arimu nduri urathira na giki ni kiundu gigwikorwo githii na mbere na kwehiriria angikorwo arimu angi matigikorwo makiandikwo na mandikwo na ihenya kundu ta Laikipia gatheti na niraikitie maitho ne karora ati waki wa irathi ati nduri urambia thiini wa thukuru igana rimwe ria 47 arimu kuguo othe ni maraigaga ati metereire mbeca ikuru ikirekerio ni thirikari na ni marahungurite kundu kuingi marahungura North Rift marahungura kuria gicwaine ona maroka icigo imwe cia Mount Kenya na ni marakorire kumwe wira ni wambitie kumwe wira nduri urambiriria ndari cia wabici wa director ya githomo kuria mwana wa Laikipia ni irona ni ati ku Laikipia no irathi 36 tu ciakitwo peke yake 36 only na kirathi kuratuka kinahuthira ciringi milioni 1 mbere kirathi giatuika gikuhuthira ciringi 800 no mbeca ici gukoneka ni ciambatirite kuratuka kirathi gikuhuthira o ciringi milioni 1 rugano ta ruru niguo ndoiga rurakorirwo kundu kuingi bũrũri-inĩ wa Kenya kwina ciagago nene muno ni kuroneka kai maundu maya mategwikorwo magikinyanĩire tugigikinya mweri-inĩ wa Januari hindi ĩrĩa gĩthomo gĩgũkorwo gĩgĩcokwo na kohota gukorwo kwina githina kigie grade 9 rugano rwa page 1 gatheti-inĩ ĩno ya Daily Nation gĩthi na mbere na gatheti ĩno ya Daily Nation riu deputy president wa gatene Rigathi wa Gachagua ni okirire president William Ruto akoiga thirikari ni ibatie gutiga kuhahamwo na gukirira andu aria mena mawoni mataringaine kana aria mena mawoni tofauti ati thirikari ndirenda kuigwa mundu wina mawoni tofauti wakorwo wina mawoni tofauti ni uraguthona ugacoka kuhanyukio na njira nene muno Gachagua ni arega ati president Ruto riu ni arenda gukiria andu othe na njira ya kumaguoyohia na aria getene maraheo mikana na angi kuhahamwo ni thirikari no getha tu matikarie mawoni mao kana matikoige kiria kingoro Gachagua oho no igite ati kwi mibango na mibango ya nduma neno ni mibango irabangwo na kuiga mibango na ya nduma ni irathie na mbere na nikio kwina kwigucia kwigie guthondekwo gwa kamiti ya ithurano kamiti ya IEBC Gachagua kiaria kanitha-ini wa PCA mweki ni arerete president atige kunyarira aru nake na muno ningi president atige kunyarira andu aria mararuta thirikari mahitia na ati president no atunyite magoti na agatunya mbunge mugambo na riu athirorete gukorwo agiukirira andu aria angi na honge iria ingi cina mawoni tofauti o hamwe na honge ta ruhonge rwa bata rwa kanitha oho Gachagua ni arerete president ati akiriririe na atige marakara maingi maria aronania muingi-ini na koiga ndabati gukorwo akirakara hindi iria ya Kenya maroiga maundu matirathie wega na koiga Kenya acio president ararakarira nio mamwandikite wira na koiga gutire mundu wagirie kurakara hindi iria andu aria mamuhete wira maramwira wira uria mamuheire ndurathie wega koiga aya nio andu aya nio makwandikite wira na hindi iria mundu akwandikite wira ena kioto gia gukwira wira uria ndakuheire wira ucio ndurathie wega Gachagua no arateteire kanitha na koiga ati atongoria a kanitha matihitite ni kuga economy ya bũrũri ndĩkoretwo ĩgĩthiĩ wega na koiga kanitha nĩyo ĩna itemi na wĩra mũnene wa gũkorwo ĩkĩarĩrĩria mũingĩ oho Gachagua nĩyo ĩgĩte mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA ndũraruta wĩra o ta ũrĩa kanitha ĩro ĩgĩte na atĩ mũbango wa nyũmba cia raithi o naguo nĩ mũbango ũtakinyanĩire na koiga ũyũ nĩ mũbango ũihũire mageca Gachagua nĩ aroiga atĩ atongoria a kanitha mararia maũndũ maya tondũ nĩo matũraga me hamwe na mũingĩ kũrĩa macinani ũguo aya nĩo moĩ ruo na nĩ moĩ thĩna wa mũingĩ matingĩkorwo makĩaria maũndũ matoĩ tondũ
matindaga na muingi kuria icagi-ini ona Gachagua ni oiga ati kanitha ni wega yarie tondu MPs ni magurirwo na magitunywo mugambo akoiga kanitha yaga kwaria tugwikorwo twi handu hairu tondu andu aria muingi wacagurire magakorwo makiamaririria kuria bunge aya ni mathire makiendia tunua twao akoiga kanitha kiri na wira wa kuruta wa guthie na mbere na kwaririria muingi uhoro-ini uyu wigi IEBC. Gachagua ni oigite hande ho gwati uria munene ori na koiga ati kamiti ya Krigira ire amuritwe thutha wa haro iria ciari ku cia mwaka wa 2007 ati kamiti no ya Krigira ni oigite kamiti ya ithurano ikoragwo iho miaka 3 mbere ya githurano ni undu wa guthie na mbere na mehaririria ni tukinyite hinda ta riri na koiga riu tuingirite kiundu-ini kia ugwati gukorwo gutire na kamiti thuranire ya gwikithia ithurano. Gachagua no oiga thirikari ni eterenda kugia na IEBC ati tondu kwina mibango ya nduma neno ni mibango irathi na mbere na kubangwo. Kalonzo Musyoka ona kenariritie ndeto eno Kalonzo narigaga ati Azimio tuigiritie kamiti ya IEBC ithondekwo tondu otene one maneanite ritwa ria Kokimuri ati na thirikari niyo yacokire kwanyuka igoti nene kuria mwena wa Kiambu na mathite igoti-ini kuringana na ritwa ria Kokimuri na Kalonzo akoiga ati President William Ruto arenda andu aria angikorwo agithiora makorwo maikarire iti cia gutongoria kamiti ya IEBC. Kalonzo ni aroiga ati kwina kana kwaga kwamurwo kwa IEBC ni mubango muceke na mubango muhithania wa githirikari na koiga kiundu-ini giki giothe kirarugwo speaker wa bunge Moses Wetangula ari mubango-ini uyu ati uyu ni mubango wa gutigirira maundu megi IEBC matigukinyanira nigetha haha thirikari igikorwo igikungia wara no ni rugano rwa taririo ni gatheti ino ya Daily Nation githina bena gatheti ino. Deputy President Kithure Kindiki ndakoretwo agithie magongona-ini mothe ma President William Ruto. Gachagua Deputy President we ni athiaga muno magongona-ini ma President na ni onekaga hindi ciothe imanite thutha na President William Ruto no ni kuroneka Kindiki we arenda kugera gacira gake tovauti ndakoretwo akioneka magongona-ini maingi maria marathio ni President William Ruto kuma ehitithio. Kindiki kuria tu mathiete me hamwe na President no kuria mwena wa Embu guku nikuo mathiete kanitha-ini wa Catholic hindira kwari na kuhitithio kwa Bishop wetagwo Peter Kimani. Muthenya wa Friday President ari na magongona meri kuria Machakos agicoka guthie makuria Makueni no nake Kindiki ari Rift Valley na ari Rift Valley muthenya ucio wa Friday eterire mahenya ma cross country iria kana maria metagwo ma Chepsaita. Muthenya wa Thursday President we ari kuria mwana wa Kilifi no nake Kindiki ari graduation ya KMTC guku Kasarani Nairobi. Mutaramu wa giciaca wetagwo David Monda ni aroiga ni areciria Kindiki arenda kwiyaka kivyake hatari gukorwo akioneka kayarakwo kana ekiruru-ini kia President William Ruto no muno uyu hihi ni undu Kindiki arenda gwika nigetha ndakonwo hana tari kiruru gia President William Ruto. Ririkana Gachagua na ngiathire hamwe na President William Ruto andu ni moi wega ati Gachagua athuritwo ni muingi hindi iria President athuragwo koguo ni mamenyaga ucio ni mundu mathurite hari irebe-ini no Kindiki ni President omwamurite andu aingi aria marangethana na Kindiki ni maraiga ati President athurire Kindiki ati tondu Kindiki ni mundu wa kuga yesa hindi ciothe ona amwe ni maraiga ati Kithure Kindiki ni Deputy President wa Ruto no ti Deputy President wa muingi wa bũrũri wa Kenya. Oguo Kindiki ningi agegetinda oimite President thutha andu no mehiririe ugi uyu moige uyu ni mundu utari na murugamo wake uyu ni mundu wa kwiragwo uyu ni mundu wa gutura kaga wendi wa President kuga kana kaundu karia agikorwo ndarenda gukorwo agikuruhanio nako ni kaundu agikorwo akenda kulibariba nikio ate kubangitwo Kindiki atige kuma na thutha muno na President niguo oneke tari mundu wirugamitie ari mundu kiumbe. President weta mutugo ni akoretwo agitwika ni icigo itiganite cia bũrũri wa Kenya no Kindiki maingi ni kuratwika akoretwo guku Nairobi na guku Nairobi akoretwo agika micemanio ya bata ta muthenya wa Jumatatu. President ari kuria mwena wa Taita Taveta Kindiki ari guku Nairobi na ari na micemanio kuria muciĩ-ini wake wa Karen. Muthenya wa Sunday o ya mbere President ari kanitha-ini kuria Kimana mwena wa Kajiado nake Kindiki ari kanitha-ini kuria mwena wa Mwingi no mutaramu ungi wa giciaca wetagwo Isaac Gicuhi we akoiga ati no hakorwo hena hote kuhihi Kindiki ni mawira ahetwo tofauti ni President William Ruto kana hihi Kindiki ni arenda gwithema mahitia maria mari ho ma Gachagua ni atwire oimanite thutha na President William Ruto maita maingi hindi ra moimana thutha ni aragia mitaratara ya githirikari no maundu-ini maya ma kumana thutha no hacokire gukigia na mahitia no ndungi wiho ni ati Kindiki na Gachagua gatheti no raiga aya ni ateti eri tofauti muno. Gachagua ni mundu wa kuigirana na andu ni mundu wi hoti munene wa kwariria muingi ni mundu kenaga hindi iria aracemania na andu akiariria muingi na ni ahotaga kuiguithia muingi ni ahotaga gukorwo na miario ya kuigirana na muingi no nake Tom Mahosa akoiga Kindiki kwagwo hamwe na President no korwo ni strategy ya githirikari tondu ati Kindiki no agikorwo atari na uigirano wa muingi ta Gachagua ririkana maundu na matikoretwo me mahuthu kuri Kithure Kindiki hindi iria koretwo
na mĩcemanio gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya tondũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya matirĩ maragĩa na wĩtĩkĩrĩku mũnene koguo no gũkorwo arenda gũkinya kahora atanambia gwĩka mĩcemanio mĩingĩ na atanenda kuoneka akiuma na thutha na president. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo na ngĩũka nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya The Standard ngathĩti ĩno gatarĩria maũndũ megiĩ Raila Odinga. Raila Odinga ageretie gũtuĩka president wa bũrũri wa Kenya maita matano na maita macio mothe matano agatunguma na mu no ro rĩngĩ Raila Odinga arĩ gĩthurano-inĩ rita rĩrĩa arenda gũtongoria mũngano wa Afrika. Ithurano ici igagĩkorwo irĩ cia mweri wa Februari mwaka tũrorete. Raila nĩ mũndũ ũkoretwo mũingĩ-inĩ mĩaka mĩingĩ na angĩgĩkorwo nĩ ekũhotana ithurano ici cia AU no tũkiuge mageria make na metungumania ma mĩaka mĩingĩ no magĩkorwo mũthia mena maciaro mũno. Ũhotani wa Raila Odinga kũratuĩka atĩ nĩ ũngĩgĩkorwo ũrĩ hotani mũnene wa bũrũri wa Kenya na mũno hotani wa mwanya kũrĩ President William Ruto. President Ruto nĩ ambĩkĩte kambĩini ndĩkĩru cia Raila Odinga na president akoiga atĩ gũtirĩ mũndũ ũkinyanĩire gũkorwo agĩtongoria Afrika ta Raila Odinga. Ruto nĩ aroiga atĩ Raila nĩ mũtongoria mũhĩgĩrĩru mũno, atĩ nĩ mũndũ wendaga kũrehe ũgarũrũku wa bata harĩa hothe athiĩ, atĩ Raila nĩ mũndũ mwega mũno na mũndũ ũkinyanĩire gũtongoria. Ririkana ũyũ nĩ William Ruto ũrĩa wetaga Raila mũganga na atĩ Raila gũtirĩ handũ angĩteithia, gũtirĩ ũndũ aneka atĩ mĩaka yothe ya ũtongoria atĩ wĩra wake ũkoragwo ũhĩgĩrĩire no wĩra wa kũmunya reri. No rĩu President William Ruto akoiga Raila nĩ visionary kana mũndũ wikagia maitho na akona maũndũ ma kũraya. Musalia Mudavadi onake akoiga Raila atĩ nĩ mũndũ wĩ thayũ mũingĩ na Raila atĩ nĩ mũigi thayũ. Nake PS wa Foreign Affairs wĩtagwo Collins Ng'oĩ arauga atĩ gũtirĩ mũndũ ũkinyanĩire gũkorwo agĩtongoria Afrika ta Raila Odinga na atĩ Raila Odinga angĩgĩkorwo nĩ egũkinyanĩra gũtongoria Afrika, Kenya ĩngĩgĩkorwo ĩhete Afrika kĩheo kĩrĩa kĩngĩgĩkorwo gĩ gĩa bata mũno. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga mĩeke ya Raila Odinga kana ĩgatarĩria mĩeke yake ĩhana atĩa. Nĩ kũrerwo atĩ mabũrũri ta 20 tayari me mwena wa Raila Odinga na atĩ kwĩna mĩhang'o mĩnene nĩgetha makorwo magĩethwo mabũrũri mangĩ 20. Mũhotani no nginya anyitwo mbaru nĩ mabũrũri 34 ĩyo nĩyo 2/3 na ndeto njega kũrĩ Raila Odinga nĩ atĩ Mauritius nĩ yugĩte kana ĩkarũga mũndũ wao na ĩkoiga atĩ rĩu me mwena wa Raila Odinga. Ona nĩ kũratuĩka atĩ Mauritius tayari nĩ yandĩkĩte marũa kũrĩ kanjũ ya maũndũ megiĩ kĩwatho ya AU na mandĩkĩte marũa kuuga atĩ matinarũgama na mũndũ wakwa, mũndũ mararũgama nake nĩ Raila Odinga. Ĩyo nĩ ndeto njega mũno kũrĩ Raila Odinga na maya nĩ maũndũ marekĩkire hĩndĩ ya Mauritius maragĩire na prime minister mwerũ mũthenya wa gatano gaka. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ĩkoiga atĩ Raila Odinga nĩ agagĩkorwo agĩthiĩ debate-inĩ ya mũingĩ. Ĩno nĩ debate ĩrĩa ĩgagĩkorwo arĩa maretha gĩtĩ kĩa AU o mũndũ nĩ agakorwo akĩrũgama nĩgetha atarĩrie kĩoneki gĩake, na debate ĩno ĩgagĩkorwo kũrĩa Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Haha Raila nĩ akang'ethanĩra na mũndũ wa kuma Djibouti na mũndũ wa kuma Madagascar, na debate ĩno nĩ ĩgakorwo ĩrĩ TV-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe mabũrũri-inĩ matigarĩte ma Afrika, ĩgagĩkorwo ĩgĩtranslatewo na thiomi itiganĩte. Raila ena wabici nene, ĩno nĩ wabici ya kũrũmbũiya kambĩini ciake na nĩ kũratuĩka atĩ nĩ aikaraga wabici-inĩ ĩno oro mũthenya hĩndĩ ĩrĩa gũkũ bũrũri-inĩ mathaa 6 nĩ akoragwo wabici-inĩ ĩno akĩbanga mĩbango yake, na mũno maũndũ ma kũhũra thimũ nĩ arahũra thimũ o hĩndĩ oro hĩndĩ nĩgetha akĩarie na andũ a kũmũbangĩra mĩbango. Rĩrĩa atarĩ wabici-inĩ Raila thabarĩ-inĩ cia gũkorwo agĩka kambĩini ica ikuhĩ, Raila nĩ acerete mabũrũri 6 ma kũrĩa Afrika irathĩro. Oho nĩ kũratuĩka atĩ nĩgetha mahĩtia ma mbere hĩndĩ ĩrĩa Kenya yarũgamĩtie Amina Mohamed na agĩcoka kũgwa, atĩ nĩgetha mahĩtia macio ma mbere matigacokereke, Raila nĩ andĩkĩirwo ataaramu mena ũgĩ mũnene mũno wa maũndũ ta maya ma Afrika, ta mũndũ ũretwo Maalim Mahbub, ũyũ nĩwe warĩ executive secretary wa IGAD, hena Dlamini Zuma ũrĩa warĩ chairman wa AU, na nĩ kũratuĩka nginya Amina Mohamed ũrĩa warũgamĩte kabere rĩu timu-inĩ ĩno ya Raila Odinga. Oho Fawzia Yusuf Haji Aden ũyũ nĩ wa Somalia, onake timu-inĩ ya Raila. Ũyũ Fawzia ũririkane nĩ arendaga gĩtĩ gĩkĩ no agĩcoka kwĩyeheria. Rĩu nĩ kũratuĩka nĩ ũmwe wa arĩa marateithĩrĩria Raila na mĩbango ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ aiyũkia gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU. Ũguo ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria atĩ ici nĩ kambĩini gũkorwo ĩkĩhũthĩra mabirioni ma mbeca, no Raila haha ndaramaka tondũ ti mbeca ciake arahũthĩra mbeca cia gĩthirikari. We President William Ruto ena bata mũnene na ũhotani wa Raila Odinga, tondũ Raila angĩhotana nĩ kuuga ndagakorwo ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 na ningĩ ahota gũkana korwo akĩnyitana William Ruto mbaru. Koguo Raila no akorwo akĩneana andũ arĩa othe makoragwo makĩmũikĩria kura, no akorwo akĩmaneana kũrĩ William Ruto, na gaka nĩ kaũndũ William Ruto nĩkĩo aratindĩka kambĩini ici cia Raila Odinga
na njira itari ya kawaida no haha ti kuga atira ndari na nditi ena nditi nene muno na ndikuratwika mung'ethaniri wake munene niyo wetwo Mahamud Ali Yusuf foreign minister wa kuria Djibouti Yusuf ni aranyitwo baru na mabũrũri ma Kiarabu na mabũrũri marĩa makoragwo na urumiriri wa dini ya Gĩithĩramu gũkũ Afrika gatheti ino ni iratarĩria kwanja mabũrũri maya mangĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ magaikia kura me block gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgĩcoka gũtuĩka tarĩ nditi kana hihi ona gĩtuĩke gĩthĩna kũrĩ Raila Odinga no campaign ici no iragĩrie na mbere ithurano nĩ cia mweri wa kerĩ mwaka turorete gatheti ya The Standard kwe video ĩrĩmĩrĩte YouTube-inĩ no ĩno ti video njerũ nĩ video ya tene ya mwaka wa 2021 ũguo ĩno nĩ video ĩna kĩndũ mĩaka ĩtatũ na video-inĩ ĩno mũingĩ wĩ na mathũgũta kũrĩa London bũrũri-inĩ wa Ngeretha nĩ ũroneka ũgĩtitimũra gĩtang'agĩa tech mũndũ wĩtagwo Bill Gates wa kuma kũrĩa America andũ video-inĩ ĩno nĩ maroneka mena mathũgũta na makoiga Bill Gates abatie gũkorwo akĩnyitwo na nĩ maroiga ũyũ nĩ mũragani nĩ kũratuĩka atĩ video ĩyo ĩkiuga Bill Gates athiĩte kũrĩa London gũcemania na Prime Minister hĩndĩ ĩyo wa kũrĩa wĩtagwo Boris Johnson nake nĩ te andũ 20 kũrĩa London aya nĩ andũ arĩa meuge mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ ametĩte atĩ nĩgetha makorwo magĩtindĩka agenda cia Ngeretha kana mabataro ma kĩngeretha maitho-inĩ ma kĩmabũrũri Bill Gates nĩ ũmwe wa andũ arĩa tongu mũno thĩinĩ wa thĩ no nĩ akuruhanagio na mĩhuhu atĩ nĩ akoretwo agĩka maũndũ matarĩ mega hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na thĩna wa COVID-19 Gates nĩ agwetanagio na mũrimũ ũcio na njanjo iria ciacokire kũheanwo cia ũthaitĩri wa mũrimũ wa COVID-19 nĩ kũrĩ andũ moigaga atĩ ici tiarĩ njanjo atĩ COVID yarehetwo nĩgetha andũ makorwo magĩthecwo tarĩ njanjo no ti njanjo atĩ nĩgetha andũ makorwo magĩkĩrwo microchips gũkũ Kenya Gates nĩ akoretwo mohoro-inĩ nĩ ũndũ wa foundation yake ĩtagwo Bill and Melinda Gates ĩno nĩ foundation ĩrahetwo immunity nĩ kuga kũriĩrwo na njĩra ciothe ona kũngĩthiĩ atĩa foundation yake ndĩngĩrathitangirwo ndĩngĩrarũgamirio igoti-inĩ no LSK nĩ marathiĩte igoti-inĩ na foundation ĩno ya Bill Gates nĩ ĩracokire gũtunywo ũriĩri ũyũ wa kĩwatho foundation ya Bill Gates nĩ koretwo ĩgĩetha wabici ĩrĩa ĩtagwo regional office makoretwo magĩetha wabici gũkũ Kenya no nĩ atĩa marekaga atĩ nĩ marendaga mariĩrwo matikanacoke gũtuĩka nĩ megũthitangwo Daniel Maingi ũyũ nĩ mũtaaramu wa science na agriculture nĩ arauga Bill Gates arendaga kũhũthĩra immunity ĩno kũhũithania maũndũ marĩa akoretwo kana maũndũ marĩa arendaga gwĩkĩra bũrũri-inĩ wa Kenya Maingi nĩ arauga maũndũ mamwe Bill Gates areka nĩ kũgeria technology njerũ na tondũ nĩ oĩ maũndũ merũ no macoke gũtuĩka nĩ megũthũkĩra andũ akoiga thirikari ĩmũhe immunity thirikari ĩmũhe wĩhithio atĩ ona kũngĩgathiĩ atĩ nĩgetha ndakanacoke gũtuĩka nĩ egũthitangwo mabũrũri ma Rũraya matingĩtĩkĩria maũndũ ta maya makorwo magĩkĩkĩra kũrĩa kwao koguo nĩkĩo maũndũ maya mokaga kũgererio mabũrũri ma Afrika no thĩna nĩ atĩ Africa nĩ tũrĩ atongoria matakoragwo mena bata na andũ bata nĩ makorwo makĩonio mbeca koguo nĩkĩo mabũrũri maya ma Africa maũndũ ta maya ũraigua ma kũgeria maũndũ merũ makoragwo magĩkĩrwo gũkũ Africa rĩu ningĩ Bill Gates nĩ arakuranio na project ĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ya njanjo cia ng'ombe President William Ruto arauga njanjo ici cia ng'ombe nĩ njega cia gwĩthema mĩrimũ no Maingi ũyũ mũtaaramu wa science nĩ araruta mũkana na akoiga andũ memenyerere njanjo ici marerwo atĩ nĩ njanjo cia bũrĩ no Kenya gwatuĩka atĩ tũraheo njanjo cia bũrĩ tondũ nĩ tha tũraiguĩrwo atĩ nĩgetha ng'ombe citũ itikanarware ng'ombe milioni 22 na mbũri milioni 50 kũratuĩka nĩcio igũkorwo ikĩheo njanjo ĩyo ndoiga nĩ ya bũrĩ ĩrambĩrĩria mweri wa Januari no Kalonzo Musyoka nĩ aroiga nĩ ng'ombe iraninwo kwĩna maũndũ mabangĩtwo maũndũ matarĩ mega Maingi o rĩngĩ akoiga andũ memenyerere ng'ombe atĩ yaheo njanjo nĩ ũrĩcokaga kũigua ningĩ nĩ ũrabatara booster na njanjo cia kũrũmĩrĩria ĩgetha ũmĩrũmĩrĩrie njanjo ĩrĩa wahetwo ya bũrĩ no njanjo ici cia kũrũmĩrĩria itigũkorwo irĩ cia bũrĩ igũkorwo irĩ njanjo cia kũrĩhĩra nĩ kũratuĩka biacara ya njanjo ya mahiũ nĩ kĩũndũ kĩnene ĩno nĩ industry ya $17 billion na atĩ tũgĩkinya mwaka wa 2034 ĩno ĩgagĩkorwo ĩrĩ industry ya $44 billion ririkana njanjo ĩrerwo ĩraheanwo kũrĩ ng'ombe na mbũri o rĩrĩa ningĩ thirikari ĩroiga atĩ nginya no nginya mũkenya aheo certificate nĩgetha agũrage na akendia mbegũ maũndũ maya mothe magakuruhanio na Bill Gates gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard kiana marĩa me ngathĩti-inĩ kwĩna gũtukanĩrwo kwĩho kwĩgiĩ itua rĩa gĩthirikari rĩa kũhinga thukuru 348 cia primary cia boarding nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩra ikĩro thukuru imwe nĩ iroiga atĩ ituĩrĩirwo kĩmahĩtia kana nĩ kuonerwo ironerwo ta thukuru wĩtagwo Kasarani Group of Schools director wa thukuru ũyũ wĩtagwo Irene Kamaru aroiga ona matirĩ magĩa boarding marerwo atĩ cukuru wao ndũkinyanĩirie ikĩro cia boarding maroiga ithuĩ ona gũtirĩ hĩndĩ twanakorwo atĩ arutwo nĩ makomaga arutwo mathomaga na makainũka tũtirĩ twagĩa boarding nĩ kũrigwo twarigwo thirikari nĩ kĩroiga hĩndĩ ĩno ĩroiga atĩa okay macio me ngathĩti-inĩ